Albert Gachero mũini wa nyĩmbo cia mataro akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kumana na mũrimũ wa pneumonia. Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Gacerũ na gĩkuũ gĩake kĩhutĩtie aikari a itũra rĩa Boiman ward-inĩ ya Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na njĩra ya mwanya makiuga ithenya rĩrĩa atiga nĩ ũndũ wa ũrĩa aramaririkanaga na kũmateithia maũndũ-inĩ ma mũingĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩthinga. Akoretwo e mũndũ wa ũteithio, wagĩa na harambĩ ya kanitha, kwagĩa na harambĩ ya mũrimũ, kwagĩa na harambĩ ya cukuru, nĩ atuĩkaga ũteithio witũ. Gacerũ nĩ araganĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ, ona niĩ ona ndĩ o mũhonoku na ndĩ mũhunjia no nyendete nyĩmbo ciake. Wa mbere ti tondũ nĩ my brother, nĩ tondũ ciĩ mataro, na wa kerĩ nĩ irambatĩrĩtie itũra rĩrĩ na njĩra nene mũno. Gacerũ nĩwe wainire Marirũ rĩrĩa atungire mwaka-inĩ wa 1989 na kũrũrekereria mwaka-inĩ wa 90. Mwendo wakwa marirũ irira rĩakwa rĩa ngoro ndoiga niĩ ngwanĩrĩre mũnyendi ũikare uĩ. Thutha ũcio nĩ acokire akĩina nyĩmbo ingĩ ta Harĩ Waithĩra. Harĩ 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 Waithĩra ĩ tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 ĩ ndũkaweta maĩ ma irima. Nĩ ndagũteire nĩ rwĩmbo rũngĩ rũinĩtwo nĩ Albert Gacerũ na rũngĩ rũĩkaine ta indo ciakwa hamwe na Mumunya Mumunya. Gacerũ athomeire cukuru wa Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, agĩcoka gũthomera cukuru wa anake wa Njabini na kuongerera gĩthomo kĩa A level cukuru wa Shimolatewa High kaunti-inĩ ya Mombasa. Gacerũ akĩngorire nyingĩrĩte ũini-inĩ na ndaina ndakuaga mũndũ ũgwĩtwo DK kana Daniel Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamaru na Rũguĩti. Koguo nĩ twacemanirie nake kũu ũini-inĩ na tũgĩkĩmenyana gwitũ nĩ Silibweti. Nĩ andũ aingĩ mũno mahĩtithanagia niĩ nake. Gacerũ aroĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta wa maitũ na arĩ na studio yake ĩrĩa atungagĩra aini nyĩmbo itiganĩte na nĩwe wateithĩrĩirie mũtigairĩ John Dimathew kũruta rwĩmbo rwa Peris Nduko na agĩteithĩrĩria Queen Jenny na aini angĩ kũruta nyĩmbo. Ararĩ wakiri na mwonjoria mwena wa Nyamakima na mũrĩmi wa ng'ombe cia iria mũgũnda-inĩ wa Marirũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 59 na atiga mũtumia na ciana 3. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Wakwa ya macio baby no wende rira ũtuĩke wakwa wa maica.